Yes, tukiangalia simu na angalia simu naona ni kama hauioni vizuri. Kwa sababu nayo ile macho yako inataka kufugika. Yeah. Yes. Macho inakwambia tunaheshimiana kidogo lakini wewe uniheshimu. Na unginya kule maitho kidogo. Ndio sasa wasikia ni kama macho inaanza kuwa msito. Yes, mwana iguru. Ukaigua ati nende igure maitho makwa mambiriria kuritoha. Yes. Yeah, and you have to start to decide how you need to get to bed. Yes, especially if you are 35 and above. The government needs you so much. Energy ya toro othio kome. Othio kome. Itondo ya kurutera ni rendeka na nigetha magoti moneke. Exactly, na gutuika gatoro ria mwega ni kindu ta 8 hours. Yes. Kama mathaa mega manana. Ungikoma thaa 5 ri ni kuga koma thaa 5, thaa 6, thaa 7, thaa 8, thaa 9, thaa 10. 11 thinacara thaa 1. Ukomete thaa 5 fatire ukola thaa 1. Ina nigua kama mundu gakoma thaa 5 na karokera thaa 9. Now we have our very own Tito. No, Tito sleeps early. Yes, no, we have mysterious guys around, by the way. Yes. We mundu aigwate ni ndio thina wa toro. Ni ndikona thina wa toro. Ni wani by the way. Fatane ngoma idare mo uninterrupted. Fatane ngoma katha kamwe 1 hour. Goragwo ndi sawa. Ati uninterrupted. Idare mo tu. Hapana. Mwiri waku utakiumbitwo gwo muthuri. Uguo tiguo umbitwo. Brain yaku ni rabatara kuhuruka. Mwiri waku mwenye ni rabatara kuhuruka. Wike kindu gitagwo rejuvenation. Yes. Wambiririe gwicokaniriria nigetha ona cells ta iria ikuite ri cikambiririe kuono ciambie kuonio gutheca nja. Ndio kuona. No mundu arakwira ati kawanawa. Niki koma kawana ni koma idare moni ya kire uguo ati ndi uguo utithiaga oguo na wando cio makwiraga oguo ri muthiaga event ukarigwo kanwa muma nake ukinya uguo ikara thi. Yes, MC akoya microphone akabiria guzunga ukone tiraria giti na kwa mangorotaga. Yes, ni muingi-ini yukagwa mundu akwira ati ndina gatoroha karatindaga githura ndiramenya ni gaki na ni mundu akawanawa 8 hours. Ni tuikaga ati ni minimum. Ni minimum. Minimum ni 8 hours. 8 hours. Na runo no ukome ona 10. Ukirigana na ugikihota. Ukome 10 ukere thaa cigana? Ugikoma ko 8 hours ni thaa 1 tikukio ni thaa 3. Ituora kiuga ri ungikoma tuge thaa 5 no totara kuma thaa 5. Thaa 5 aguo gukira thaa 1. Yes. Na riu no ukire thaa mburi ingi ikomaga tene. Ikaingira mirigitine wega muno. Gatonyo riri kaingira ikahoya igakatia igakoma thutha ndagika 30 ri igokira ukaigua mundu ari ati ndanyitwo ni gatoro atia ndanyitwo ni gatoro atia na imatoro ndanyitwo ni gatoro atia arewa agakiambiriria riu guthangania cora wiho uigua akora atiri ndiroritwo ni taro tuku toro urawona ukiuma ugithie ku urora ugithie ku atirikira riri oro uguo ri ndirakomire ithaa rimwe toro urathie ku torora urathie ku ngicoka gukira ri njokire gukoma gugikia ndio gitarania atari gutarania. You don't plan. Ugikiraga kindu gitagwo plan itari na kuria iri nicio gwikiraga. Yes. Na kuri kunda ndugitara haria kana ndugibanga ati ona ndakoma ni ngukira gutarania. Kawe ukira gutarania. No, sometimes you get yourself. Doing what? Waingira orire ni ndakoma thaa 6. Ndakoma thaa 6 ri. Wakoma ithaa rimwe. Gatoro gakora. Nie riria toro ngituika ati ni urite ri. Nire ingikoro nyuite thiku 2 continuously. Ya gatatu ni uraga. Toro ni uraga muthuri. Torororo gikatia. Gacoka ugikora hakiri ona itire kou. No, you tell me. Torororo gikatia. Yes. Ukaga toro. No, you're supposed to guard it. Wow. You're supposed to guard it. Urare kaure niki. Toro kora. Ono gokera no gaikara thi. Ati ugokera gaikara thi.
Yes. Okay, oikara thi. Yes. Tondu ore onogirio riu ni uriri. We, ni miaka yako haria nginyite ndirona mirigiti kaigua ta ingi itari ithori. Ngona ta twiriganite na ihinda iraya. Ngoria wendo uyu tukucokia thaa cigana wagona mirigiti. Au toro ngicoka urire ha. Na riu igwa ukome thaa thita. Toro ure ukire thaa mugwanja na nuthu kana 8. Kuma 8 ugukorwo ugika atia riu hindi iyo guti to maundu gwiciria maundu ma thi no ugika atia ugiciria ki uri ukorwo na saitani karore ciria ki toro gacoka goka kindu 9:30 uroka uimaku hindi iyo ona taki gukwamukira riu ndi uraigua riu gatoro ndikambiriria guka ukaigua gucungirira acoka gokira 4 ndwaigua kwamukira toro cio tondu uramenya ukuhuraga kiri yuku no toro ni undu wa kwamukira au kwenda uthire ku utaki kuro kuhura ngiriyo toro ndi urire. Yes. No, you are supposed to sleep minimum 8 hours. But you see, no kudako acio uraigua kana mundu wothe uga ni oragwo ni torori ti kubanga gati bai ndokira kana gukoma ithaa rimwe njoke njukire andu kwi andu nao magikomaa na iundu ona ukimurora nginya uthiu ni urona uyu ti toro wari uyu ni time eteri ni kuhuruka hurukite okire ni maitho tu ahinga ocoke okire anyite thi yothe igirire ng'ong'o arenda thi ituike yake yothe na mathina mothe mari ekuite arenda amaigirire ki ng'ong'o arenda amaigirire ng'ong'o. It does not work like that. Yes. You also need to rest na pumzika no riu ngikara thi waingirwo riri ugiciragia uhoro wa mbia possibility ri ati ni ugukira na andu aria nao ake Ngai arathimite piu ri ndarekaga mokire cio matiukiraga aca ona na thina wa mbeca matiukiraga marotaga turoto ena mbia hau ayukira ucire marotaga turoto ena ona ekagira thimu alamu ekagira alamu nigetha ikamukirie tondu angiagwika uguo igua mundu gatiriri ingiakumikira ndingiukira kuria ngi alamu yaingirire mwiri na kwi andu metoro uria witagwo toro andu basically they have no discipline for the 8 hours. They can extend they can sleep at any time mundu by the way tu ati bata oni ona gitanda ona gutiramagania ni thaa iriku kana auge ere hakiri ciake ni tukome na gutiramagania ni thaa iriku ona rigikorwo rigambite iguru kakariua eigirira ni uguo okiraga thiginite na ni muthenya tena ndokerio ni thigino no akua mundu kana mwakira na mundu ngari-ini akiingira uguo ndagika ngari ya ruruma uguo ndagika igire iguaga mundu gati ni ngari ya ndaigua ya ruruma kwanza ndamenya no ratwari ni no gucuka njukaga ucio no aina wa rindo face otigithie nake ucio no aina wa rindo face nake thamari muri inyueri ke njuke hanini ona ti uguo waina wa rindo face angiona akihingura murango uguo umukuwe ri wona ata muri ona ngari kigura murango toro goka ucio no wa rindo view kuri andu mega toro na you see ni kuri andu makomaga angikoma mathaa 5 mundu ucio riu na toro ni moranwo ona angigeria kumucokia toro ndangicoka aca na ni kuri riu aria ona no akomete 10 hours ona 15 out of 24 angi imagine ati ukaigua ona kuri mundu ukigua akikwira ni weekend kwanza itarathie kundu Saturday na Sunday ri ni ndeigira ni ndeigagirira wega ona thina ni ati ni kioro na kuria athiri undu ungi nikio kiramukiria ikamukiria vata na kuria na ujurie kaithio tuombitwo atia ndere mathina mathina toro muingi ukoragwo na atumia autianga reke ngwire na imundu imwe ikoragwo ciganĩire ta warindu urokoma uguo we ukome muthenya mugima Saturday ukome Sunday ningĩ ũtinde toro Sunday ũtinde toro na Saturday na ũtukũ nĩ ũgũkoma na ndũmbũrĩkĩte ndũngĩwona no ũkorirwo mbũrĩkĩte no ũgoragwo ĩ mũmbũrĩku no ndũngĩwona ndũngĩonekana kana ũnyuĩte indo ndũrie makĩria ndũgũgi hũrĩte icio rĩ
Nĩ gũkoma mathaa maingĩ tondũ ũkoragwo ũkĩhana wĩ mũkuũ nuthu. Somebody who is just between hell and earth. Not hell and heaven but hell and earth. Yes, and you are there. Koguo kũrĩa andũ mega toro koguo mũndũ ũkomaga mathaa manana na yokĩra thaa ĩmwe. Andũ acio tũtirĩ nao thaa ici. Aca thaa ici me toro. Mũndũ wa thinacara 11 matiratũthikĩrĩria. Aca no kũrĩ o maratũthikĩrĩria o 11 arĩa acio ũraigua a mathaa merĩ ta maraiga atĩ maratũthikĩrĩria me mĩrĩngĩti-inĩ. Jeff from Narok. Ĩni amũthikĩrĩria ndĩ haha mĩrĩngĩti-inĩ. Rĩu arauga gakĩranga kĩũria atĩrĩrĩ enda gũkoma anataka kulala. Rĩu ũcio nĩ eharĩrĩirie rĩu etereire harĩa egũcwitchera off. Jonte ũcio no ithaa rĩmwe. Jonte Jonte no ithaa rĩmwe gũkĩra na kũrara akĩrota na honi. Yakenagenia nginya makanga na kũgera wrong side. Icio nĩcio iroto ciake agokĩra. Akambĩria gwĩciria rũciũ agakua kũ. Tondũ mũndũ wa matatũ nake rĩ. They surprise you. No gatoro nĩkegwenda kaheo gĩtĩo. Andũ aingĩ njiguaga thikũ ici ona ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ stroke kana mĩrimũ ya mĩthemba ĩyo. Njiguaga nĩ ĩracũngĩrĩrio mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga toro wa kũigana. You have to sleep. Ulale ya kutosha. Na nĩ wega tondũ ũkoma na mathaa ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo discipline ya mathaa. Tarĩu ona wathiĩ waingĩra mĩrĩngĩti-inĩ ti gũtonya na gwĩkunĩkĩra na thimũ. Kwĩ andũ makoragwo ũguo. Nĩ toro atĩ niĩ toro wakwa ũrehagwo nĩ thimũ. Atĩ ndaingĩra social media ndarora mũcene ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũu no toro ũkaga. Ona rĩmwe ngoraga ĩngwĩrĩire ũthiũ. Ũyũ nĩyo ĩnjĩtagĩra toro we. Agĩokaga atĩ tigaga redio ĩgathauti kanini nĩgetha mbũthũthĩre. It does not work like that. Nĩ wendaga kĩndũ gĩtagwo silence. Nĩgetha gatoro nao ningĩ ndakĩbatara ningĩ atmosphere njega ya toro. Ithiguo. Nabatara atmosphere njega na ningĩ mũndũ wĩnake nake nĩ mũng'oroti. Ona bedroom yaku nĩ ĩrabatara ĩkorwo ĩ sawa. Nĩgetha wone toro. Ona kwĩna nduma. He rangi ũkĩragia mũndũ. Ona kũhoretie thitima ciothe na kwĩna nduma. Ta rĩu ngĩmĩpaint red rĩ. Ona kũngĩthiĩ atĩa. Ndũngĩona toro wega. No ũrĩ ũkĩraga. Bedroom wa paint red nĩkĩ. Andũ nĩ oru. Ũkagĩa na ĩna kĩũndũ kĩho. Nginya kĩndũ gĩtagwo lighting. Na lighting ndĩramini atĩ no nginya korwo atĩ nĩ nyũmba yaku. Aca nĩ bulb ya bedroom nĩ kũrĩ iria ikĩrĩ kuo. Na kũrĩa ũgĩkomaga. Ũngĩkorwo especially nĩ ta gũkũ mĩkomboro-inĩ. Ndũrabatara ona neighbor nake ũrakũhe kĩ? Thayũ wa toro. Ti mũndũ wa kũbanga mĩtũngi ũgĩkoma. Kana ũrĩa igũrũ rĩaku nĩ ringo agĩthamia gĩtanda. Arabanga mĩtũngi ũgĩkoma na ũgacoka kaigua hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyitĩte akagũithia thaburia. Ũngĩokorwo wĩna atmosphere njega. Ona ũrĩa mũrango wa gwake akĩhingũra tondũ nĩ mũrango gĩkuburi kĩrĩa akoragwo akĩhingũra mũrango tondũ wa cuma. Nĩ kũrĩ andũ mamenyekaga magĩũka. Ũkaigua ũkarigwo nĩ kĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ. Na nĩ your neighbor. Kwa ngũriga goka rĩ thingo marakũra. Na nĩ mwena wa gwaku harĩa ũigĩte ũrĩrĩ. Karigwo atĩrĩ amomoraga kumĩrĩra. Kana akũraga agĩka atĩa. I'm telling you. Oko gwetagwo kĩrĩa rĩ gwetagwo social media. Social media. Maũndũ makoragwo me maingĩ mũno. Na rĩu wĩ kũndũ kũingĩ ũngĩhota gũthikĩrĩria no ume Facebook, ũthiĩ X, wauma X ũthiĩ Instagram, ũthiĩ WhatsApp, kuma hau ũthiĩ
Uthie Telegram. Ndio kuona gwe kundu kuingi. Ni kuingi muno. Na mundu ikaraga muno goku. Tondu waima hari urakomba ugacoka gathi hari ungi ukaigua. Tugano twoke ni twega. Eka undu ekugaga. Kega muno. Na hau niho thiku ici turathi tumenyete maundu maingi maria tutathomeire kirathi. Yes. Na maria we utaroi. Yes, there was this lady. Ndamuonete guku social media. Ikikawe nukimuonete. Arauga Nabane, okay, fine. How do I put it? He's a modo, or do you can get with a libro? Can I get with a modo orthodox? Can I get with a tea? Todo Kaigena Kaigere, go social media with Guagado Makugati. Oru accommodate, Kedugeta go married men. Yes. On an Masietaga, Okawa Modoakira 15 dangers of marrying, of dating a married man. Yes. Ranita. Naga Cabria when you married. Yaga is the Kamana Bawanu. Ewo na kere ori wakane morue todo dre wi akiwa atiriri the benefits of marrying of dating a married man ona drasi taka benefits by the way ala metire the thrill no anyita the thrill atiwe kwaja kaiga ati maundu macio ni amendete muno niendete kiundu kiu gya guikaraga ati on the lookout ati niendete kiundu kiu kia riri ati gya kuhura thimu akahurira a married man thimu akaigwa married man amwira atiriri sema Kamau Adere maundu mamuthiriraga Kamau we sema akamenya ndangireka no akamenya mundu uria mwena uria ari ni danger ati ndu cyo atumaigwe wega muno ati kiwega kiho Ojo lake ni molete cio ko metana oini ati kiundu kiu nikamukenagia muno kuigua ati ona hindira mena mundu ucio ri ati guikaraga giciragia atiriri ati no maumirirwo ni mutumia wake mama ucio ati gwiciria situation yengikorwo ihana ri gwiciria uria hangiikara ri akaigua very excited akaigua Sam arageta ati dating single men is very boring. Very boring. No anyita. And I'm into married men. Na ndrei wa taratara. Na kauga kira gya tumire matigane nginya no cio wa mbere. A married man. Akaiga ni kwihoyo ehoirwo. Ni mutumia mwene mucii atigana na muthuri wake agitigana na muthuri wake nake ake oblige agitigana nake agithie to the next Mono yetikireze muthuri Oja sanitize mehia piyo mono yetikireze amako zeta nyamweria etago ndo sanitize Magaga ati kiundu kiu ati kikamuthiriraga niki gituma gikeno kia gukorwo in a relationship ati enda kindu challenging something that is challenging kindu kiramuiga ati always alert how nerakira ne amenya ati no guthuke no guikare uru no kwa gukorwo guikaire uria wendaga koguo ri kiundu kiu gia kumuiga on the toes iyo ndio anatakanga iyo ndio anatakanga na kuhurirwo thimu ahurirwo thimu akamba gukira leo uria muthuri kana muhikire muhiki ama no ngiuria ndo ani magukwira ndio agoro uwa ari ungi ni moi ya horo thimu tareu nduge ni muthoni ndirahurira reka tuthie kuhuthira muthoni nawe tondu yo muthie kwa mukime ya game icio no kwenda example ya mundu ndikahuthira ritwa ringi inyo munginyitwo gutanakia yo mukime ya game icio haya netuge ni mundu rume uga we kana uge oni na muhiki ucio no anyita ndoya thimu yakwa ri ndamuhurira ri ndakuoya kuoya ni akuoya o ndakwamba kuga halo na kire thimu yakwa ndiramuhurira ni ndiramudate atiriri ndino ko ni nyina ngari urahura athari kama gukira athikiri we wape warie ya ngori mamutha uti ndia ngore yombo ngejito gutari gukiu
Oh, ndakoya namba thimũ-inĩ yakwa mũhũrĩre na thimũ yake. Really? Yes, that's ka silence. That ka silence. Yes. Elicitaga emotions thĩinĩ wake. Ka silence kau gathimo nĩ oka. Nĩ ũrĩa mũsavĩte. Nĩ ũrĩa magĩsavaga ndimenyaga. Ũrĩa andũ arĩa mandĩtaga marĩ dimeni mamasavaga atĩa. Tondũ ndigũicia no ũkĩmwandĩkia sweet kana baby. Ucio no mwandĩkĩre ithe wake nuthia. Ndiona mama. Ana kama ndika rĩtwa rĩake. Kamande. Simon. Gĩthũngũri. Komodo mwĩte gĩthũngũri. Ta gĩthũngũri tondũ ivĩte gĩthũngũri. Wona gĩthũngũri akĩhũra rĩ. Woya thimũ ndũkwamba kuga atĩ ndũkoya ugĩte halo? Aca. Kana hi? Gũtũ-inĩ. Wakigua mwena ũrĩa. Kairĩtu. Akauga hi. Rĩu silence ĩno ya ndagĩka ici cira ĩhaha ũguo. Yes. Nĩ akwamba gũconfirm nũ ũrahũra kuma mwena ũrĩa. Of course. Yes. Of course. Yeah? Of course. Yeah? Kewe. Koto mito ya Nairobi. Tiko keto ndo we ahead. Ari kwa teruka silence kau. Gutikedo ke mukenagia ta kiu. Ambete gukira ate nio ya thimu no ndanauga harodo amba gukira. Nigetha aigue kuma mwena uri aigue awe niwe werwo haro. Akaigua kairitu. Yes. Ukoaje? Niko poa. How are you doing? Very well. Ukoaje? Niko poa. This is your tall, handsome and dark man calling. I miss you. I was waiting for you. Kau. Kamuhikira gatake. Ita ndawa. Ugicoke ukiuge. No menya mundu ucio arariria andu guku social media na arathikiririo ni ciana cianyu. Kweli migambo nĩ mĩingĩ rĩa. Uri rumo guku tu. Na wĩtwo kiugu. Migambo nĩ mĩingĩ rĩa raria. Aire tu kwa approach. Oya ngora kokara we kiugu we. Athuri matundĩte ta no mwĩte o guku. Na igana igwĩta manyitĩtwo. Na matirenda marika mao. Kũu nĩ maimire. Maimire kũu maigire atĩrĩ. Kwĩna ng'aragu. Nĩ ihenya inene rĩtarĩ na gĩkombe. Kwĩna ng'aragu mũno. Rĩtarĩ na gĩkombe. Ũcio nĩ athiĩ mũno. Maybe andũ mũndũ agĩkorwo nĩ gũsanify mehia. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ gũsanify mehia. Tondũ nĩ marahanĩka na mekuo it is with us. Of course. Tũtingiuga atĩ nĩ maũndũ atĩ tũtoĩ matarekĩka. Nĩ maũndũ marekĩka. In fact, why would anyone date a married man? Yes. There is no good reason. Unless there is thrill. Yes. And money. Yeah. Gutire kindu kingi agikoo ni ti mbeca ni thrio. You cannot be so stupid. Yes, yako date mundu uramenya ena gwake. Ni broke. Yes. Ongerera kangirela we. Ora ndo yubangi gugu niguo reka ri. Bangi kunyitanira magutwara ara Mathari hospital. We broke. Bakunyite. Bagutwara baigwete ti we broke. Ora nditi mundu broke. Ora nditi we you are a young girl. Kana we muiretu we mundu single we muiretu. Yes. Let's not do a young girl. Muiretu. Yes. Ora nditi a married man who is very broke. Yes. Andu anyu no makunyitanire. It is they date married men because of thrill and the financial assistance. The financial help. You know, they are beggars. Boga go guna bakuri. Kori. Boga go guna bakuri. Ode amenya kuri andu angi we bakuri urekirira bakuri ni yao. Come to with that kabakuri. Yes. Yeah.
and they entice you. Yes. Yeah, here and there, and you end up breaking your home. Yes. Yeah. And they tell you, but kwa na break it. Nasa. Watu kafia kwenda. Na leo naona ati si ukam. Si ukam. Leo thi gwake. Ni. Leo gwatho kana gwaku. Ni. Ndio ukimwira riu. Ndo no kuhuragira. Kwa nini unipigie siku hizi? Kama anakupigia aje? Sasa kwa nini? Mama Koi alijua hii maneno yangu na wewe. Na sasa akijua sasa mashida mimi sasa shida nakujia wapi? Wewe unaniharibia nyumba wewe. Kama ningejua hii ingefika hapa mimi singetaka. Na sasa ebu kuja tuongee hiyo story kama unipate kwangu kama home unipate home tuongee hiyo story. Sikuji. Hapana wewe kuja tu. Unajua hata hayuko ashatoroka. Basi kuja si hata hiyo ndio mzuri kama hayuko ukuje. Akwiraga atiriri. Akwirati si basi utoke hapo kwa barabara ni kama. Watu. Ala koli. Bani. Ora kuyoga na rari. Iko ole iro. Mutumia ni athiete ni undu wake. Taroka moko mareri. Ndio ona kindu ategia guku. Wewe giria maithori. Ayera bia. Wrong number. Anasema ona muthenya werigite guikia maitu kiugo. Oga wikio niki wagikorwo wena wathire guikara hapa vanyu. Ate ohikaniria ro hau. Hapa vanyu ni hori. Ni orahikaniria. Horahikaniria. Ate tondu mamu wanyu ni akwendete muno. Na ndio kweja bacieka oguo. Ugakoragwo ucio ri. Na ndionaga uri mutindo mwega wa gwikorwo ati ni wagiakirwo cube. Na cube ino mahinda marari ho no akimenya niho mundu arakiruagira. Waruira hau ri. Wagicoka akiigua muno no akinya. Ito no arikia form 3. Yes. Ukarega thukuru. Gati gatoro poli. No toro ni mundu aja ogoikara ku gicagi aikara riu ku gicagi riu origithagia riu ni atia moico baithe gatwika ati ona ni wekera muire no ahira muire tu ene ihu ithe ndukuona worio kaiga ni ndire na thina ni tukuikania ni tiguo mwana ni ya mutumia ni ndimwendete na mwana ni ngurera aya ni sawa ikogo ndiko gwathio na atikiri bara atikiri thina ni andu agimeri exactly yes mwire tu nake akorio urona atia akiuga okona igane kuhikia ri reke atia ahikie ni kethi ni no anyita atu aya ona there was no love yes they only made love yes and they got pregnant. What does that mean? Whatever. No amenya mutumia ucio agoka kareho hau na agukire horo cube ni kire njambere haria yake ruire na cube kiu twari horo ha makiriko nekiri asa getha furia asa gege kombe asa na mwire tu ni areho hau ni njambe no etua macacari yes Thero kuona iyo na maita maingi gaka ukanyombo gagikomio gacoka gakagayanio haha gatagati na ngatheti arabu ati kena kiria kena sitting na bedroom ati haria agira ikareira mutungi ni arikira giake kiria ethambagira arua na kamera kana gatu maguru tuna o ngai amuteithie nikira ina ihiga ria gukua maguru na gakonia yes no gakonia kehoe na riu babu ndo ni communal yes Daragithia gethambira kuria agekira karuki kanyathaga agacuria tauro haha daragithie babu haria gethambira hau yes agacoka kiubu giake na githe tiguo yes na ni arehe mutumia you can imagine such audacity yes ni arehe mutumia na mutumia netikira yahika
ahika na hikerio kaubuine kau ne kwa hikerio keno riri wikiritwo mikebe na uiro ndo muto magoro mole se maiki ko mikebe ire yaika yala magoro matika olero kale ole mudo ni ko na cia ni mwecia siku mathe ko cie bita very bitter yes so mahe history ava va ni mariga gore ke mambo thina wari ki and they become very bitter atekira ya to million nake ne umire kuri mundu ya wari those were such scenarios yes rwajita urire wina mikebe magoro mothe manana magekiro wiro okoro ti oguo wikarire mahiga makamba moja yes ndo ala moto ini uko tapiro abatiri ndo ai kome furati mutumia awikarire magoro matingehutia thi yes acio kagatari rori arauma kiuru kia muthemba ucio yes na no aigua ne ahika hau ta njira atiriri to ne ahika hau ri ikwari horo wa ma ahika ari ageku no arire kwa nyina ari nyuaga ku kwa nyina koguo ndure munene ndura gwithamba na ringi ona thabuni uragirwo ku kuria kwa nyina uragirwo kuria niku uragirwo yes na mwanake uyu ndaramaka riu asa ne na mutumia na mutumia arari aku kwa nyina othe marari aku kwa nyina ti kwa nyina kwa matha witagwo kwa matha kuria kianda nyina ni akoe mururu matha ni onyora ta makome soft yes teithio tuli akianda kwa matha wanyita na kana gageka atia gagaciarwo tamaka gagaciarwo agaciarwo na kagirwo thibitari riu itha wa mwanake ni wambageria kuona mundu riu ni eke atia ni aikarie ni abataire kwambia akire kariko gake hau yes riko riako bas agakiro kariko kanini gatuma vati iria ria mwana rikora itondu riu ri mwanake ndarahota provision ire ya kuigana mutumia nyina mwana ndarahuna agacoka kuria kwao kwa matha akaumwo akaruma mamu wanyu akamuria riu ri we nawe ri tutiganite ki nawe ithuĩ tũrĩ oki na ithuĩ tũrĩ oki nĩkĩ ũngĩrĩte nakĩo rĩu nĩ mĩaka tiga mĩaka na ihinda rĩrĩa wokire okorwo nĩ gũciarwo na niĩ nĩ njiarĩte gũkũ usinilete usinilete na usifikiria nilikuja hapa kuombaomba hapana na tena sio wewe umenioa nimeoa na kimili na siko ingatĩtwo gwitũ sikuwa nimefukuzwa siniona hivyo unaona ati mimi kama ni kafara si nimezaa bwana yako warora bwana yako kanyamkaigana mukorofia wale wasinimezaa bwana yako unakerekia na iria nyondo ciake itirĩra iria cia kuokiria mwana akihuna atarakihuna na ihinda rĩrĩa mararĩaga kwa matha rĩngĩ mũthenya ũmwe kana ĩrĩ nĩerĩ twathiĩ gĩtahĩre ng'ombe maĩ kana gĩikiria mahuti andũ ĩrĩ itembere arakĩrĩ na ihu yes rĩu ndagĩcoka rĩu ndakĩohoka rĩu reci atikuo mbara yambagĩrĩria nĩkuo yambagĩrĩria rĩrĩa rĩu nginya mũthuri wa mũciĩ ũcio nĩauga rĩu andũ meikarie na reke athiĩ ciĩmbarwo atarũme arĩa angĩ akarehera mũkaikia kũrĩa kaya angĩkĩhota aca kangĩhota rĩu hau nĩho irumi ciĩkaga atĩa ciambagĩrĩria arenda gũtema irigũ rĩa nyina rĩrĩa rĩ mũgũnda mũtumia ũyũ akora agacoka kwao na kana na no hau mĩgũnda ĩtatũ agakĩrambia gũkĩrera ũ kana gake na githĩ ndũĩ nĩ atuĩka single mother hau na no amenya kuma tũra-inĩ gwĩtũ mũndũ natuo tũkorwo twĩ toru mũno tuongagĩrĩra atumia acio ciana ndũmenyaga natuo ndũmenyaga natuo kũrĩa tumaga tũmũraika twa nduma okou okamwĩra rĩu kĩmiria gwĩkirie ũguo nĩkĩ rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ mwambĩrĩria kũria mamu wanyu ũhoro wa kĩ wa ya kuria wa baba wanyu rĩu ũrĩa acokete kwao ciana ciakũra ndagĩcoka
na mamu anyu endaga gutua muri ithe omwe kuu mwateirwo kuu ndendaga kuga gaka nĩka ũrĩa nĩka ng'ang'a ndendaga kuga ni ndahikĩte kũrĩa kwa mbarĩ ya ng'ania na marĩ ũru mũno kwanja thoguo ũcio muonaga hau ũcio rĩ niĩ njigua ũkĩnjũria baba wanyu no niĩ ngaira ngoro tondũ rĩu rĩ kũrarĩra na mbara nginya ya mwĩrĩ rĩu ciana icio itigeraga hau aca itigaga kũgera hau ciaririkana kũringana na history ĩrĩa maheo nĩ nyina ĩrĩa maheo ai matuĩkanagĩrio ta kũu wacoka ũkaigua me very bitter mena gũkũ kwaigua marenda kũnyuithania na arĩa acingo magĩkwĩraga we very lucky na ũkũrĩte ũkĩanaga ciaria kumarĩ very bitter no matiarĩ na thĩna no nĩ ngano iria mahirwo nĩ mami wao mũciari ndũrĩ ndangiuga hau ona nĩ arumanire ndakiuga nĩ arumire nyina wa mwanake atĩ ndaingatirwo nĩ kũruma nyina niĩ ndamwĩtaga gũtirĩ kiugo itamwĩtaga ndangiuga hau atangĩkiuga agĩthiĩ nĩ mũndũ wĩtagwo asante unadanganyiria right yes but as young as you feel nobody tell you how old you are no you know what you are capable of course doing. You are and you are still breathing. Yes, who's telling you that you are old? Nobody should tell you. You know the problem nowadays by the end urasemania na mundu akororo gwakuria na ni urakura ukororo uguo tu ni urakura na ni tondu wale akumugurira raji tikindu kingi ni makoro na wewe igua around 20 something. Yes. That's how you're feeling inside. Yes. No mundu tondu ni mwasemania nake kana mutieregaine yeni muona na tietewe ni kurugama rugamire gukura exactly no akuona gakura ni ukurire mundu of course don't ona hakiri ni mundu ugwitwo Joshua. Yes, erirwo ni Karebu akimwira atiriri ngaira na unyonie indo ciakwa riu tondu na hindi o mundu cio na miaka 85 aikimwira ni ure ndiraigua hana tondu ndari na miaka 40 uguo ni ure ureigua thiini waku ucio ni Karebu urera mundu ugwitwo uria urera Joshua tondu handi na igai riria magirwo kuheo riria mathire guthigana itura riria thiru kuona riu koguo is all about how you feel all about how you feel. In fact let me tell you ndirigwa atiriri ni muthuri ungi na guku thiaga ngimukora agitua mahuti rĩu mahuti nĩ magitua gũkũ njĩra-inĩ gũkũ barabara-inĩ na igĩtega tuthi gake harĩa and it happened that hara ndaumĩrĩire ngĩmũkora na ngĩrora ngĩona nĩ mũndũ ikaikĩtie kĩ tũmĩaka na niĩ ngĩgĩikara thĩ twambĩrĩria kũrĩa kĩ regeca risto tũrĩ wanyita na twĩkĩria ngĩnjĩra ona nduthi ĩyo yake rĩ he anake maramĩiyĩte anake nao monaga athuri hingo ciothe tarĩ athuri akũrũ he anake marekĩte atĩa maramĩiyĩte na you see kamumenyero na kogo gekoru tondu kaingĩ na kaingĩ athuri acio nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũkirĩte ũkona atĩ ona nduthi yaku ndĩngĩiywo rĩ na you really don't care tondu nakĩona tarĩ nduthi o ngũrũ rĩ harĩa aratuĩra mahuti aratuĩra haha nduthi yake ĩ haha okamĩrũgamia rĩ kaingĩ na kaingĩ andũ acio matirutaga nduthi cabi nduthi-inĩ ndimenyaga gĩtũmi cijaijua nĩ tondu arĩ o hau na ararigwo ona ũngĩ tondu ndĩratuĩra mahuti haha na nduthi haha nũngĩ nginya ũkarigwo kaĩ arutaga wĩra wa bodaboda ndũĩ mũndũ wa bodaboda arũgamia nduthi cedi-inĩ cabi agatigwo oro hau agacoka ageta ndaia magũrũ rĩ magoka na gũkũ kĩbara-inĩ mũtũ agathiĩ harĩa mũndũ customer ekaga atĩa aikaragĩra no cabi ciĩha cirĩ nduthi thĩinĩ cirĩ nduthi hau rĩu rĩ mũthuri akanjĩra atĩrĩ herĩgĩte gũka anake rĩ na rĩu agĩtuĩra tũmahuti ta harĩa rĩ akĩrora rĩ akĩona nduthi yake rĩ nĩ gũthiĩ reka atĩa nĩ gũthiĩ rathiĩ na ndũĩ nduthi ndĩrĩ turaki aca ti turaki ĩtagwo ta nyamũ ĩno ĩngĩ mathiĩkĩraga cut off ĩtagwo cut off mũthuri ũcio ndekĩrĩte yake na nũĩ nduthi kũiya rĩ ĩna cabi rĩ it is very easy if you don't know
urabatara tu menyite umigire barabara uria mwina ake atindike no anyita riu go no guo mekire nigetha muthuri ndageke atia ndakaigue no magitindika thamiri ya mundu cio akihugura akiona nduthi yake nigugira atia ndiriho niguthira thie agikiugiririe na ruhiu no anyita augererie na ruhiu na wanake makara ni mekite atia ni maumitwo thutha we mbere akinywa iguru ndie kana mekirire namba igiri kura keruma gaja ikiruruma rĩu rĩ nduthi ndĩora no rĩu fortunate rĩrĩ nĩ harĩ na anake angĩ marĩ hau marĩ na nduthi makĩona ũrĩa gweka atĩa gwathiĩ makĩingata aya na tondũ nake mũthuri nĩ mũthuri o ũyũ macacari mũthuri ũretuĩra mahuti rĩ ena mĩaka ndĩramũragia mũthenya mĩaka iganaga 68 na ihenya rĩrĩa mũthuri ũcio by the way ũngĩigua nĩ atengeretie nduthi rĩ nĩ amĩtengeretie rĩu rĩ aya rĩ makĩmweterera rĩu makĩnyua nduthi marĩa igana atatũ makĩambĩrĩria gũtengeria kĩ nduthi ĩrĩa yake na nĩ maramĩona no Ngai akoragwo mwega hingo ciothe tondũ nduthi ĩyo yahũrire bam ĩkũhũra bam ĩrĩa yaiywo ũyũ wakuĩtwo akĩgwa ndereba agĩthiĩ nake ndereba ndamwetereire we no mweterere mũndũ nĩ athare muoyo wake we no mweterere nduthi na baithikiri ciendaga ũkenyitirĩra ciendaga ũgeka atĩa ũkenyitirĩra ĩyo yahũrire bump yarũga igũrũ rĩ ũyũ warũgio igũrũ tondũ ndenyitĩrĩire rĩ aikarĩire bump agĩcoka rĩ agĩkora nduthi nĩ thire agĩringa rami he kũndũ akĩgĩthiĩ he kũndũ akĩthiĩ gũtirĩ na maumumĩte nĩ mamũtengeretie mũthuri acio akenagia kanjia atĩrĩrĩ no na Saimo wĩna ngoro theru no tahĩtanagia na mũndũ Ngai igũrũ ndarekaga indo ciaku ithio ro ũguo tondũ no nginya akĩranĩre mũratawe onekaga kũ nao ndũrĩ mũkĩgu ndũgĩkorwo wĩ mũkĩgu ũrĩa tondũ wa mũtigarĩ ndũngĩia ũici ũcio ũthiragĩra hau nĩgetha ũtige nduthi ũrĩa wambe wĩthare rĩu nĩũthiĩ ũtige nduthi wambe wĩke atĩa wĩthare na magĩthiĩ na hau mbere mamĩkorire na hau ĩhiũ it was still hot yarĩ o hiũ orokorwo ndĩakĩrurumaga rĩu rĩ mũthuri ndambũragia kamũria atĩrĩrĩ na rĩu mũthenya ngũria atĩrĩrĩ cabirĩ cia nduthi-rĩ kotarutaga akanjũria atĩrĩrĩ rĩu Saimo tanjũra atĩrĩrĩ cabi cia nduthi ndĩraruta njĩke atĩa na githĩ ona githĩ tiguo cingĩũra ciĩ mũhuko ngĩtua mahuti-rĩ niĩ nĩguo nyendaga cikeikarĩra igaikara hau no reke ngwĩre ngũteithie nĩ thahu wakwa wothe nĩ ndĩhĩte Saimo ona ko karumbeta no kahuho rĩu niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie ndaire mũtumia kũhoro cia ranjĩra na nĩwaikarire wega mũno ithe wa Jothefu nduthi ndĩnora ndũmũria mwanake mũnengeranire kwa borithi mekena ngĩra makwenda na ngĩmana ndikwenda cira niĩ mũnengeranire kwa borithi orogathirĩra hau tondũ nduthi yaku nĩ yakĩoneka rĩ we macira wathiĩ igoti-inĩ gwĩka ngĩmũria atĩrĩrĩ wetheta njĩra atĩrĩrĩ ĩkorwo nduthi ĩyo nĩ ĩraiyirwo biũ no ng'ombe ingĩrendirie ngũrenge tiagũrenge nĩ watuagĩra nayo no ng'ombe ingĩrendirie ndwĩ ningĩ kĩmatua na kĩrĩa na mũgongo no ng'ombe ingĩrendirie na nĩcio ciĩngipaga mbici no nĩ ndĩrakenera Ngai koguo rĩ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ tarĩu angĩkorwo we nĩ ũrwaiywo kĩndũ na gĩkaga na gĩgathiĩ piũ rĩ we ũkamenya your closeness with God is far it's way off. No, there's a time, you know, amenyire story when I landed in this city. Your stories. You know, if you have been stolen and you've never recovered, know that you are. No, that one I'll never recover. God will never let your things just go.
mundu ake muthingu ndakareka aria thina oro uguo tondu ithe wa Joseph ri nduthi yake ni amionire ona ndiararire anjirie na ni atengerire na ni ndatengerire nigetha njoyo ni anake acio mari haria mbere na ni mandeithirie muno tondu nduthi na ikingira raini-ini ya kahua ni uguo ni morano nayo yo ndungimenya kuria athii atonya raini-ini ya kahua especially aria agikora maraia ni mo kahua-ini kau makitucira tu twaku kahua-ini magitui ni uguo ni ona no yahutia rami riu ningi still anduthi kuiywo ri kwari raithi na no amenya ni ciambirie gutemengwo ndio kana no amenya uguo ikaiywo mundu ndaraia athii akendie aria ni ndo a spare part igatemengwo kigeca kia nduthi yaku ri gigakorwo kirathie na nduthi iruiru handlebar ni kibara gigakorwo kina nduthi iri keno handlebar niki kia bata nduthi-ini maguru no ngaitangi nduthi nyingi ri thiaga ikaikaro rimi nduthi nyingi muthuri na nyamu cia guku maguru-ini mihuko ino ya guku maguru-ini no ithie agithio no apa